Kiharo-inĩ gĩa Kamukunji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga acemanĩtie na makiri ma Kenya arĩa mamũnyitaga mbaru mĩcemanio ĩrĩa erũmĩte Keni egũthiĩ na mbere na gũtabania kwaranĩria na Kenya igũrũ rĩa mwerekera ũrĩa bũrũri ũroya. Odinga ugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩingĩria ũteti ũrĩhi-inĩ wa magoti na gũthũkĩria andũ marĩtwa gũtarĩ na ũira mũiganu atĩ amwe ao matikoretwo makĩrĩha igoti. Odinga orĩtie thirikari kũhe kanya rũhonge rwa KRA gũthuthuria arĩa matakoretwo makĩnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri kũhetũkĩra ũrĩhi wa magoti. Kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu. Wawache KRA ifanye kazi yake. Wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia haikuwa inafanya kama wewe unafanya. Odinga augĩte gũtirĩ watho o wothe ũrathutũkania Kenya ũrĩhi-inĩ wa magoti ta ũrĩa atongoria amwe a Kenya Kwanza makoretwo makiuga. Pale tuko sasa kila Mkenya sio rais peke yao. Lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, unawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Odinga hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga Kenya mathiĩte na mbere na gũkuithio mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩ thogora wa indo itiganĩte ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gũtirĩ na mwĩhoko atĩ a Kenya nĩ mekũhũmũka ica ikuhĩ. Atongoria ya mũng'ethanĩro maugĩte gũtirĩ na ũgarũrũku ona ũmwe wonekanĩte wa kũhũthĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire ũtongoria. Kwa nini Mkenya akufe njaa pesa yetu ikienda kwa mfuko ya wachache? Mtakubali serikali ya uporaji, mtakubali serikali ya wanyakuzi. Tukatae kabisa na tuseme enough is enough. Zote tunasema Ruto must. Nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo. Na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo. Ikimbia Raila Amolo. Oho batoni ya Odinga yugĩte nĩ kũregana na watho mwerũ wa gũthura makomishona a IEBC makiuga thirikari irenda kũhanda andũ arĩa marĩaragia na mũgambo wa thirikari. Odinga augĩte no nginya anyitite miothe makuruhanio harĩ gũthondeka watho wa kũramata komishoni ya IEBC. Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Odinga anĩrĩire ndegũtigithagia mĩcemanio yake atĩra thengia wa mĩkana ya thirikari. Oigĩte mĩcemanio yake na mũingĩ nĩ ya thayũ na Jumamothi ũkĩte mũgithi wake ũkerekera taũni ya Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos kwaranĩria na aikari. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.